Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na nitwaingira gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na kĩa mũico gĩa tabarĩra ĩno ya gũkenga mũthenya wa ũmũthĩ. Na torĩa ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni witũ rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmũmenya na ningĩ tũkĩigua rũgano rwake, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, na nĩ ngwĩraga ngakwĩra atĩ o ũrĩa karũgano gaku ge karaihu noguo ona irathimo ciongererekaga, nĩ tondũ kũrĩa guothe Ngai akũgeragĩria nĩgetha egocithie nawe. No ngakwĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Tabarĩra nĩ ya gũkenga, niĩ na ngetwo Makũmbĩ Pilot, mũgeni witũ nake agetwo Rose, na nĩ egũtũtarĩria makĩria marĩtwa make mothe na kũrĩa agĩtindaga kana kũrĩa akiumĩte, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wake. Na niĩ itekũrĩa marĩgu rĩu no ũnjĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni, wona ndamũnyita ũgeni nĩ egũkũgeithia, na wona akũgeithia nĩ tũkũmũmenya makĩria. Rose, kwĩrwo atĩa? Tena uru. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante sana. Ngehoka kwanyu nĩ kwega? Tena kauru gwitũ nĩ kwega. Ona gũkũ gwitũ nĩ kwega, na tũkenda ageni na tũgagĩkenio nĩ tondũ waku gũtũcerera. Na tũtanaria ciugo nyingĩ rĩ, no nyende kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Nĩ wega andũ aya makũigue ũrĩa waragia, koguo nĩ kwenda ũrore kamera yaku ũgeithanie ũkiuge marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Karibu. Asante. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Rose Wafwa kana Rose Wairimu, na ndĩ mũhonoki nĩ nyendete Jesũ. Rose Wafwa, kiugo kĩu rĩtwa rĩu nĩrĩo ngwenda wambe, tondũ nĩ ũraniĩ na mwĩroreri rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũreũria ciũria, nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ areũria ciũria o ũrĩa ndĩreũria, no tũtanakinya hau rĩ, twagamba twĩre atĩrĩrĩ, Rose ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Kiseriani, hau Kiserian Shopping Center. No kĩhumo gwitũ nĩ Wangigĩ handũ hetagwo Kĩng'ero, harĩa Kamũtĩ-inĩ. Kũu nĩkuo tumĩte kĩhumo gitũ, tũgacoka tũgaciari magĩthamĩra Kiserian, rĩu tũgakorwo rĩu nĩkuo twĩtaga mũciĩ. No na harĩa Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero no gwitũ, tondũ brothers na cũcũ nĩkuo magĩikaraga, thaa ici nĩkuo maikaraga. Hau nĩ ndĩhoe mũno, gwĩ kairĩtu tũrutaga nako gũkũ wĩra getagwo Rosemary Karĩ, kaimĩte hau, na nĩho mamu wao atwĩroragĩra o mũthenya, ona thaa ici nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera hau Kĩng'ero, koguo nĩ ndĩhoĩ, na koguo ti hageni mũno nani, koguo no nĩ Kiambu, ĩyo nĩ Kiambu County, na nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi. Koguo we ndĩ wa kũraihu mũno. Na ũgakũrĩra rĩu, koguo we gũciarĩrwo nĩ Kĩng'ero ũgakũrĩra kũrĩa Gĩthĩria. Kiserian. No nĩ ndambire ngĩthomera Kĩng'ero hanini, cukuru wĩtagwo HGM kwa Mũbea, thoma kuma class 2 gũcira nginya standard 4. Gĩcoka rĩu ngiuma kũu hĩndĩ ĩyo ndatigĩtwo ndaikara na my brother, na mũikaragia hanini gĩcoka Gĩthĩria, endelea na uhaki. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtaũkĩrwo rĩtwa rĩu wagweta rĩ, Wafwa, rĩu nĩrĩra tũmenye harĩa rĩgũkĩra na rĩoimire kũ, kana wĩtanagio naũ? Niĩ rĩu rĩ, rĩtwa rĩakwa biũ nĩ Wairimu wa Kamau, mũthuri wetagwo Kamau na mami witũ wetagwo Wambui. Na rĩu Wafwa rĩ, nake nĩ mũthuri wakwa, aumĩte kũrĩa Western, kũrĩa mwena wa Busia. Kũu nĩkuo njĩtaga gwitũ, tondũ rĩu ndĩkĩtanĩtie na bwana Wafwa. Mũthuri wakwa wetagwo Wafwa, wetagwo Alfred Wafwa, na nĩguo agĩtagwo Wafwa. Nĩ mũmbaruia gwitũ nĩ kũrĩa Western, kũrĩa Busia. Nĩ ũndũ mwega, na nĩ matwĩroragĩra mũno kũu, nginya kũu nĩ maratwĩrorera, na nginya Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ kũrĩ tũtarĩ bũrũri-inĩ mũgima, koguo ona kũu nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Na no nyende tũigue karũgano gaku hanini ũtanatuĩka mũini, tondũ maũndũ mũndũ oigaga atĩ niĩ ndanagerera maya na maya na maya, no mau mothe Ngai nĩ ahotanĩire. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda niĩ na mwĩroreri tũkorwo tũkĩmenya nĩgetha twende Ngai makĩria? Niĩ itanatuĩka mũini gũkũ haha ũhoro wakwa wa gũkũra rĩ, gwitũ tũtiũĩ ũhoro wa Ngai, tũtiareretwo ũhoro wĩgiĩ kanitha, no rĩu ndathiĩ ũguo ngũrĩte ngĩgimara rĩ, rĩu ho ndathiĩ ũguo ngĩkĩmenyana na Mwathani ngĩhonoka, no ndakorire bado kũrĩ ona andũ honoku, no kabere-inĩ mũciĩ andũ matiũĩ mũno ũhoro wa gũthiĩ kanitha. Ũguo na gũkorwo ndĩ mũini na ndĩ mũhunjia, nĩthiĩte cukuru ya theology na ngathoma mwaka ũmwe na nuthu, na nĩ ndĩrarĩkirie last year but 1. Ũguo kũina gwakwa na gũkorwo ndĩ mũhunjia thĩinĩ wa mũciĩ
ni horo munene na no kiama kinene ona gutuika gwitu kuri ona ina andu angi ahonoki no gwitu kugite na muhunjia na muini ukuina akaiguika na kana koneka ta ugwe ku TV ri ni kiama kia Ngai niguo tondu andu matiamenyete Ngai gwitu tutiamenyaga ni atia tutiareretwo horo cio wa kumenya Ngai no uria ya kanitha no tutiabuataga muno no riu ngakiuga ni gwikikite maundu mega tondu no kiuge ta uria mundu waragia na Jesu uria weirwo Jesu ni onekete akiuria niki kingiuma Nazareth koguo Nazareth ya gwitu haria ngiciria ni haimite kindu kiega koguo muturire wakwa ndwari smooth wari utakumenya Ngai uguo no ndacokire ngicemania na Mwathani na ngenda Jesu na no twende kumenya atiriri ni tondu wina kiheo kia wini na winite na nikio gitumite uke guku gwa Eko TV hindi yo urakura na hindi yo nginya utari uramenyana na Mwathani ri hihi ni kwari na kaundu kegi wini thiini waku ni tuge ni takwari tondu ni ndainaga ndi cukuru ni ndakoragwo ndi mwena wa kuina ni twainagira taru hindi twainagira Moi tondu ndi ya Moi ndari cukuru twathi tukaina ndakoragwo ngurubu-ini yo twi guku King'ero twathia haria Gikuyu na ndio cietagwo ndio taticaga atia no twathia kuina uguo andu mathia kuina iria ciina guibangitwo festivals icio twaina tubangite koguo ndakoragwo thiini wa rema raina koguo hindi yo ni wainaga no ndwamenyaga kana hari handu hangikinya utunge rwimbo rwaku ndiamenyaga na ndari muini njorua tondu ni ndoi kuyoha wega tukiingira mu tukioha manyamu mangi tukakiina na nyende gukuria kiuria kingi kaundu kau gakuga ati ni wainaga hindi yo ni wainagira nginya Moi ri kaundu kau ni wonaga takari undu ga guteithiria muturire-ini waku ni tuge agatia kuranire tondu guka kuina na kuo ri haha ndaikira kanitha ri muthenya uria wa mbere ndahonokire kanitha ndathire tondu ni kwahuragwo ndarama ri nie no ndarama ndoire na ngeina koguo yokire automatically ngeona ngikuhithia na hindo twaina na ndarama na ngikuhithia nyimbo na gutuika rimwe ndahitithanagia ngarigwo hanerirwo Ibrahimu atia no ndiraigua ndiramenya karugano kau koguo ndoire ndarama na ngihura na ngeina rwimbo na ngituika mukuhithia wa nyimbo kuona thaici korwo ndi wa praise and worship ni nyithinagia kanitha-ini na kaundu karia kwenda gukuria ni tondu we hau uri riu wi muciari mukuru cucu na we cucu ri twana tira tugwitaga cucu ri na ciana ciaku iria igwitaga mami ri kuri undu uria ungienda magakorwo me thutha-ini mahana na mwana arutagia ari munini hindi yo wainaga hihi ri muciari kana uria wakureraga ri ni akwiraga ndureka wega kana ni ureka wega hihi wiragwo atia we ni muciari uria wakureraga hindi mukumbi ndakwiraga anga gutieri no horo atiranga mundu wa menyaga ni ndiraina gutieri no kaiwo gutieri mundu wa menyaga kana kanjiro guti koguo guti mundu ate wa menyaga ni uraina agakunyita guoka agakwira na ngari uri ina na ngari mona ndienderwo ni mundu na ni tene ni mutumia mukuru na miaka yake na mingi koguo rio ni gatene ni 70s tukiina hindi yo no riu we onokorwo ndwerirwo ndu mundu wa kwiraga ri hihi ungiona kana gaku kiana kiheo we no ukere kaundu kana no ugateithia tariu ri ndakura titagwo shush andu ma menjui shush karia kajita shush getagwo Wairimu Lelani Wairimu ni muini na rimwe akiina handu uguo ri njigua gekira karwimbo uguo ngamuthikiriria uguo na ngamenya ni muini na ngamwira mamu unaweza imba wewe ni muimbaji ni angeino atakumenya ni uramuthikiriria ri he muini ri inaga na karuta thauti ingi koguo ona no atuike mutungi kinya wa nyimbo kinya cia githungu nyimbo njega muno na ni kanini ge classics ni menyete na ngera riu mwiritu wakwa mwana ni muini na nginacho no ahote gukorwo akiina biu thank you muno na mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga geto Makombe Pilot na muthenya wa umuthi twina Rose Wafwa na no akigua rugano rwake na no akigua haria ambiriirie riu tukamba kuhumuka tugicokereria riu ni egututariria uhoro wigie nyimbo ciake na riria ambirie kuina na riria athire studio ria mbere kana maundu maria akorete wini-ini miambato na meikuruko ndugathi haraya ni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na ngehoka ati ni uratwarana na ithui wega na ngakuririkania ati ungienda gukorwo ukiaraniria na ithui na utengere kwa Facebook kwi page itagwo Gikuyu Television na utwandikire o kaundu twire uratwirorera wiku na okiuria o giothe ungienda tukorwo tukiuria mundu gwitwo Rose no ukorwo ugitwandikira
goko gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na rĩu ngwenda gũcokereria kwĩ Rose nĩgetha ndũ nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua harĩa kĩhumo gĩake kĩa wĩini gĩokire kana harĩa ambĩie gũtunga nyĩmbo ciake na ũrĩa agĩthire studio na marĩa akoranire namo, tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano kegiĩ wĩini no kaigua atĩ andũ angĩ nĩ makoragwo na rũgano rũritũ mũno. Mũndũ gwĩtwo Rose nĩ tũrenda rĩu na nĩ twetereire mũno kũigua harĩa watungĩra nyĩmbo ciaku na wathiĩ studio na wamenyire atĩa studio ĩthiagwo atĩa, na nĩ watwĩra hau kĩambĩrĩria-inĩ ona ti ta kwĩ mũndũ wakũranaga atĩ no wĩine. Okay, kũina rĩ ndambĩrĩria kũina nĩ ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ na ngakorwo ndĩ mũini wa praise and worship, ngakorwo ndĩ leader wa kũrinda andũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũina. Koguo ngĩina rĩu ona mũndũ ũrĩa ũramenyire no nyine rĩ nĩ Bishop wĩtagwo Paul Nyingĩ, nĩwe wamenyire ndĩna wĩini thĩinĩ wakwa nĩguo, na agĩkĩnyita guoko akĩnjĩra no mũhaka twambie kũina. Na ona kũnjĩra ũhoro wa kũina naguo wokire automatic nĩguo ndĩraiga tondũ no Ngai, tondũ ingĩtua kuuga ũhoro wa kũina nyĩmbo rwĩmbo rũrĩa nyandĩkĩte na karamu ũguo no ngarwa mbere, otherwise icio ingĩ nĩ gũka ciũkaga ũgoka rwĩmbo na ngarũina na rũkarĩkia nĩguo. Rwĩmbo rũrĩa nyandĩkĩte ũguo na karamu tarĩ gũtunga rĩ no ũmwe. Na he rwĩmbo ũreta Safety Belt, no tũtũ kũmenya atĩrĩrĩ mĩcibi nĩ kĩmorania nayo Magombe Safety Belt rĩ nĩ rwĩmbo rwega na rũkenagia, rũu nĩ rũmwe rwa kwandĩka. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathiaga handũ na twarĩ na mood ya kũboeka, koguo twathiaga handũ mathiko na tũgĩthiĩ nĩ twacemanirie handũ njĩra ĩno ya Naikuru, twacemana mũthigari arĩ mũtumia. Mũthigari ũcio nĩ atũrũgamirie na gũtuĩka ngari ĩyo yakĩrio na karembeko nyamũ karĩa ka mathiko, agĩkora ithuothe twĩna kĩmundi gĩa kũboeka tũkirĩte kũu ũguo, agĩtũthomera agĩtũria rĩu rĩ mũtiohete mĩcibi na mĩcibi nĩ yanyu inyuĩ ithuĩ na mwathimwo na ũũ ithuĩ ti thirikari ĩkuona ũru no inyuĩ mũkuona ũru. Koguo rĩrĩa twaumaga hau rĩ na atwĩrire na ũhoro wa hoeri mũingĩ mũno na tũtiohete na ndatũnyitĩra no nĩ atũtarire ũhoro wa kwĩyoha mĩcibi. Twaima hau nĩguo ndagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩcibi nĩ ũrazingatiwa mũno ũrĩa arĩ safe gũkorwo twĩna mĩcibi. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ angĩnyitithania na Ngai ũtatũ mũtheru na githĩ ndĩngĩkorwo wĩ more safe nĩguo ũnyitithania Ngai Ithe Mwana Ngai mwenyewe Mwana na Roho Mũtheru. Rĩu ndacinjithania guo hokire atĩrĩrĩ Safety Belt, ngĩona atĩrĩrĩ mĩcibi ĩno andũ a gũkũ thĩ nĩ tũrazingatia ĩrĩa nĩ mĩcuki, na rĩu rĩ tũkĩnyitithania na Roho Mũtheru na Ngai ũtatũ mũtheru rĩ kairĩ tũkorwo twĩ more better kana it's safe nĩguo. Rĩu hau nĩho rwĩmbo rwaimire na rwaimire ũndũ ũcio wa kwarĩrio nĩ mũthigari ũcio na njĩra nene ũguo, na ngĩmenya he bata wa mũndũ ona gũkorwo wĩ safe wĩyohithanĩtie na Ngai Ithe Mwana nĩguo na Roho Mũtheru nĩ hegega gũkĩra mĩcibi ĩno ĩngĩ. Rĩu nĩguo hau hokire Safety Belt na ngĩcoka ngĩtarĩria rwĩmbo ndĩramera atĩrĩrĩ ndĩramũhe ũhoro ũyũ kũringana na ũrĩa inyuĩ mũiguaga, tondũ andũ nĩ mendete ngerekano. Wahe mũndũ ngerekano ũkamwĩra haha hathire ũũ hagĩko, mũndũ nĩ akoragwo akĩenda kũigua. Koguo rĩ ngĩmenya ngwaria ũhoro wa mĩcibi nĩgetha mũcoke mũnyite ona Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru rĩ mwĩ nake rĩ na ngatiho hegega. Na rwĩmbo watungire mwaka ũrĩkũ? Kĩnjuge anga ndĩraririkana wega no it's about nĩ ta mĩaka 8 mĩthiru. Mĩaka 8 ũguo mĩthiru. No ndirarikana exactly date. Na nĩ kũrĩ gũtunga na gũthiĩ studio na ningĩ gũcoka kũrecord video. Maũndũ mau nĩ matwaranire kana nĩ watungire ũgĩcoka ũkĩrigwo nĩ gũthiĩ studio ũgĩcoka ũkĩrigwo nĩ gwa kuoya video? Okay. Ndarĩkia gũtunga nyĩmbo icio ndakora he Bishop wĩtagwo Reverend Nyingĩ wa Gĩtengera wa God's Time. Bishop rĩrĩa ndatungire nyĩmbo icio tondũ nĩ tũcingatiaga mũno ina shoshi ina wĩna nyĩmbo no ũhote gũtunga nyĩmbo, akĩnjĩkĩra ũhoro ũcio mũno thĩinĩ wakwa no ũkĩingĩra na njĩra nene. Ũguo rĩrĩa ndatungire nyĩmbo rĩ nĩ anyitire guoko akĩndwara nginya Simba Center na nĩ ahũrĩte nyĩmbo ciake. Koguo andwarire Simba Center ihũrĩrwo nyĩmbo twathiaga nake mũthenya tũgathiĩ tũkandĩka I mean tũkahũrĩrwo twarĩkia tũkĩnyitana na mũndũ wa video nake agĩthiĩ na akĩnjoera video wega ona gũtuĩka nĩ yarĩ na tũ challenges ũguo nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩndresaga maita maingĩ mũno cenjacenjia kwarĩ na challenge cia kũrĩa ũngĩrũgama nĩgetha ũcenjerie nguo no ndanyitirwo wega biũ hatirĩ handũ ndonire thĩna tondũ anjĩrĩte Simba gũtwara ũnyite guoko ũingĩrie kinya kuo na akĩ make sure maũndũ mothe nĩ marĩkana ndanengirwo gaciki gakwa gekarĩkwo. Ũguo hatirĩ handũ ndonanire na no ndo mũritũ asa nĩ anyitire guoko. Na no nyende kũria thĩinĩ wa album yaku nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda tũmenye kana ũngĩenda gũtũtarĩria? Rwĩmbo rũrĩa ingĩenda mũmenye mũno naruo rĩ nĩ rũrũ rwĩtagwo Mbegũ ya Ngai. Mbegũ ya Ngai.
mbegu ya Ngai ngimeina ri ni ndamenyire ni tondu wa family yitu ni ndakwira gutiari horo wa kwenda Ngai na gutia andu matiamenya gukorwo no ni na hagithiria amena guku kingero shushu na brothers ri ni akanitha acio maturite kanitha twathi gongu niguo horo wa thire ukihana ta hagia na change andu makiaga kumenya horo wa Ngai wega na gukingira maundu maingi uguo na riu rwimbo rungiro inari ndirinaga ni tondu wa ni Ngai watuthurire na agituhonokia koguo ndetarari ninyonaga twari mbegu ya Ngai wa we are three sisters koguo turi acio atatu ri na tukorwo turi ahonoku ri hau niho ndamenyire mbegu ya Ngai ndiuraga niguo tondu nginya Ngai aka make sure ni akurehe uthamaki-ini angikorwo wi mbegu ya Ngai niguo riu hau niho ruhoro wa mbegu ya Ngai niho ndoraga maica maitu ngona kuringana na uria hari na uria hathiite ri ni Ngai watuthurite na ngona twi mbegu riu rwaimire ndi tondu uhoro ucio na no nyende gukuria kiuria kingi kwi mundu ratwirorera akenda kuhana ta Rose uguo hana akenda kuhana kana akenda guikara ta hau ikarite na ni arigagwo kungithia atia ni arigagwo ni atia mundu ekaga nigetha nginya handu ta haha mundu ucio ni akinyite handu nginya gakua ngoro ona no korwo ona ainite ta miaka iri kana hihi ona no kwa inete mwaka umwe kana no korwo inete mieri tondu gukira andu matengeraga muno ukaigua mundu ni arakaya ni aracokia na hindi yo rwimbo rwake rona rwina mieri iri hihi andu acio the ungimera atia uhoro wa kuinani ni no njirire mundu angikorwo wina kiheo wine na ndugetigire niguo wine tondu nie ni ndagwirire moko mega na moko mau ma Reverend Kundwara kana Bishop unyitana ka ndwara ri ni Ngai ndi connection ni hari handu hetagwo undu witagwo gu connectwo ni Ngai mundu ine no tige guoya na wire Ngai aguteithie na Ngai no agu connect tondu tariguo na guoka guku no connection ndirogo ina ri kwiroragera muno ndandorete makumbi pilot na ni ndirarigaga uria ingiuka no ndu wa kugia na connection ya wira moko mega ri nikio nginyete nginya hau uguo mundu ndagetigire kana wiigua ate hena kugerera maundu maingi marito ndi mano cebanie namo no wega ndi kuina hatari na guoya na witikie Ngai na wire Ngai agu connect to the right person yeah. Thank you. Mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na no akigua ciugo cia goro uraheo ni wire Ngai wewe ndaga nginya guka guko kwa Eko TV ni wire Ngai agu connect na andu aria ega tondu no ukigwe moko-ini moru no wirite Ngai ndari hindi angireka ugwe moko-ini moru tukomba kuhumuka no ndugathi haraya ni tondu ni tugucokereria riu nigetha tuingire ikereka-ini ria mwisho guko kwa Eko TV mururi wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga nie nani Geto Makumbi Pilot Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu Gatha cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na tuthiite na mbere wega na ni njui ni murathi na mbere mukiguaga titheru muthenya wa muthi ni turagia na kirigiriro na tukagia na mwihoko na tukamenya rucio ritu ni rwega kuri muthi na riu tondu twaingira ikereka-ini ria mwisho nigetha ngorwo ngirekereria mundu ugwitwo Rose na nigetha twitikirie mundu ugwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini no nyende kumuria kiuria kimwe kana igiri na ningi agicoke agiturikirie na kiugo giake kia mwisho kiria angitwira mundu ugwitwo Rose ni njui ni ukoretwo wini-ini na hau atutarire ta miaka 8 na no nyende gukuria kuma hindi wambirie kuina nginya riu ri we wini ugutwarithitie atia mundu ni aingiraga handu agacoka akaigua nie ni titango ina ringi hihi we ni uri wakinya hau uria ndekire ri ndaingira wini-ini ri ndacokire anga ngi relax giamba ngihuruka uguo tondu na hindi ndungite nyimbo ingi no ndionete uru waguo tondu ngithia crusades ndathi handu akorwo ni nguhunjia ndakorwo na chance ngahurira ngaina rwimbo rwakwa uria njikite ni ati ni ndaruthie kuru market muno no tiro tondu ndiruigite hau no ni rwega ni rungenagia tondu nimenyaga ni message ndira pass uguo ndionete uru wa kuina asa ni thigo state ndekirire uhoro ucio muno okay ni nyonaga andu angi maina na riria mundu aina ukona riu ni aiga riu ndigucoka kuruta wira ungi na riu no kuina ndeinaga ndithiaga uguo nyitite CD ngeraga andu ni nyinaga gacoka ukona andu acio matuika muturire wa marituhira muno hihi we ni hari andu ungi wikaga nie ndingikara itekuruta wira tondu mandiko ni ndimoi wega na ni manjiraga ati ni ngurathimo wira wa moko makwa niguo ngoretwo ndi muthondekani wa njuire miaka mingi muno ngwire ndi ciocio mukuru na miaka mingi ngoretwo ngiruta wira wa njuire miaka ta 30
de mwena ucio wa Njuire no riu ni harakinyire handu haranogia riu wira uria ndaruta makumbi ni wira ungi andu makoretwo makirigwo kari gani ni riu nyendagia thamaki githengera aya thamaki ndi mugutia na ngoro na time yakwa na yakwa ria nyendagia thamaki githengera na ndiciendagiria harĩa stage nĩ ndĩrarĩ na mũkawa harĩa Rembo stage gũkũ kwa Mbathi cikĩraga kwa Rembo ndĩraruta wĩra hau wa thamaki ndĩrona ndũrangenia ndĩratwara wĩra stage rĩu ndĩcirugagĩra handũ thondeka stand njega ũngĩũka itengera no ngũthondekere thamaki njega mũno ikũrega ruga thamaki cia take away na nĩ ikoretwo i-challenge andũ nĩ maraiguĩte ta maritũhĩrwo nĩ ni tondũ ndĩ mũhunjia arĩa akorwo ndĩraima college na makaritũhĩrwo makarigwo nĩkĩ gĩatũma thiĩ wĩra-inĩ ũguo rũkũngũ-inĩ na nginya makahana ta mekũnjũraga ngoro ahunjia amwe nĩ maiguire ta ndathiĩ thĩ mũno no ngĩcoka kiuga atĩrĩrĩ ona ngĩithĩ ndakĩrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ nĩguo agĩkorwo nĩ oni ndĩraigaga mawĩra mau manene ũguo ma cosmetics na salon rĩ na niĩ nĩ kuonaga ndĩranogire neema yayo ĩrakinya mũico ndĩraigua ndingĩhota rĩngĩ kũhutia mũtwe wa mũndũ ndĩgũthondeke ũguo ndahurũka mwaka ũmwe ũrĩa ndĩrokire naguo rĩ ndĩrokire na gũthondeka thamaki na ndĩraruga thamaki na nĩ irahe uboco nĩ irahe irio na ũgakenera wĩra ũcio wĩra ũcio ndũkoragwo nĩ ũkenereire mũno tondũ ndĩcithondekaga na nĩ irio njega makũmbĩ na nĩ biacara njega thaa ici nĩ hĩu koguo ndĩraruga thamaki kitengera harĩa Kobil gatagatĩ ka Nomad na Kobil hau no thondekagĩra thamaki na mũndũ ũngĩenda kũrĩa thamaki cia shosh andũ akĩtengera mũthiĩ hau mũkarĩa thamaki wendete thamaki nĩ mũkũngora hau na nĩngenaga nĩ wĩra ũcio ũguo nĩ ndĩrona mũtu wakwa hau na ngona ciringi yakwa na ngahota gũikara wega mũndũ ndagacagũre wĩra tigai gũcagũra wĩra na kũrĩa ndĩrambĩte kũgĩa na challenge tondũ ona he pastor okire akĩnjuria surely ngĩmũria surely what akĩnjĩra fish ngĩmwĩra yes fish kwani sini kazi na nĩwaigua aroraga ndĩracokire na mũciĩ tondũ nĩwaigua ndĩ wa Western rĩu withe tũgũgĩcoka na mũciĩ ũcio wĩra ti mũru na nĩ mwega na andũ matige kuga matirĩ na wĩra thengio tũkĩrĩkĩrĩria rĩu no nyende ũtwĩre nyĩmbo ici ciaku njega mũndũ angĩciona kũ angĩcibatara nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube-inĩ na rĩu ũngĩcienda rĩ no ngũhe namba ya thimũ no ũnjĩtie koguo mũndũ andĩka rĩtwa rĩu Rose Wafula nĩ ekuona nyĩmbo ciaku nĩ ekũmĩona YouTube-inĩ kana wandĩke mbeũ ya Ngai kana safety belt nĩ egũciona YouTube na nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ kũraihu na rĩngĩ mũndũ no ende gũkwarĩria kana agwĩte rĩngĩ ũkaruta tungata kwao no nyende ũtũteithia na namba ya thimũ thimũ yakwa nĩ 0729 159 548 nicokere 0729 159 548 niguo thengio muno Rose ngĩkũhora rĩu no nyende hihi ũkĩgeithia andũ erĩ tu nĩ ndenda kuongererwa second 30 ũgeithia andũ erĩ tu na ũgĩcokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera andũ arĩa ingĩenda kwamba kũgeithia mbere nĩ Mr. Wafula kũrĩa Namanga aruta wĩra Namanga nĩ mwarimũ na hau secondary ndĩmũgeithie na Vicky my daughter harĩa gĩtengerwo nake nĩ mwarimũ na tushushu twakwa twere Naomi kana Lairani Wairimu na Prince Lenny kuma hau kanitha wakwa nyothe no ndĩmageithie wa Deliverance Covenant Church Kitengela from there acio othe turuga na thamaki hau mso wa matumbĩ wanake ũyũ wendagia matunda acio othe ndamageithia nĩguo makĩgeithĩke thengio nĩ tondũ wa kũririkana nginya andũ arĩa mũrutaga wĩra na mũriganĩtie nao hau wĩra-inĩ nĩguo nake Lucy nĩ anjĩra ngũgeithie Lucy present no ciamũkĩra thengio mũno rĩu kĩũria kĩa mũico hihi gũkũ ndwaigua to ngĩenda gũcera rĩngĩ mũno makũmbĩ nĩ kwega no njũkĩo rĩngĩ ndĩũka na ndĩna rwĩmbo macambĩki makwa hena rwĩmbo ndĩ naruo rwerũ na nĩ rũhũthake rũtigarĩtie gũkĩrwo mbica rũrekĩrwo mbica mweri ũyũ ũngĩ nĩ rũrokire nĩ tondũ wa kũmenwo nĩ ũndũ wa andũ acio rĩu ũguo ndĩrambirie kũhũthio nĩ tondũ wa kũruta wĩra ũcio wa thĩ ũguo mũno rũrerwo andũ no manamenwo nĩ ũndũ wa mawĩra mao no Jesũ arĩ seremara nĩ athondeka thengio roima ũguo ũkarũrehe gũkũ thengio wathiĩ ũngĩithanĩrio Kitengela na hĩndĩ ĩrĩa ngũka ũkanyona ũnũgamĩte hau ngĩkwĩra ũrĩa thamaki ya mũthemba ũrĩa ũkwenda tilapia kana Nile perch ĩrĩa ũkwenda ngagũthondekera ũrĩa ũigue wega nĩguo thengio mũno Ngai wa moya kũrathime wĩthie andũ a Kitengela mũno ũmere nĩ tũmendete thengio mwĩroreri nĩ twakena twacokia ngatho nĩ tondũ
tondu woguo watuhe mahinda maku watwirorera na watũthikĩrĩria Ngai wa moyo arokũrathima. Nĩ njũĩ he kaũndũ wagaya kuma gwĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na wamenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai no akũrathimĩre ũndũ o wothe ũngĩenda gwĩka nĩ tondũ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Niĩ ngetũma Kumbi Pilot ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tondũ ndĩrerwo nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro, nake tũmũhe kanya nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Tugacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa kiumia ciahanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩtũkwendete. Ngai akũrathime. Thank you. Karibu sana. Barikiwa. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.